2023. 23. Ne even number? No. Eh? No. Neke? Odd number. Eh? Odd number. Atedoe? Odd number. Odd number. Ogwa ndekega kana ke? Na igere. Kwa gwo kiria giothe we nakio mwena watho ni odd. We are the odd one out. Special people. They will not share. I declare it to be your year of undivided grace. Yes. Your year of undivided. Todo 23. Dekegai kana igiri. No kinya mwana mwe. Sio kaida 21 kana 22. Leo ona maga ya neema. Tuli obere. Ona maga ya hemerimo. Tuli obere. Ona twarwara. Tuli obere. Ona twarwaria. Tuli obere. Todo 2023. Dekegai ka na igiri. Your glory would be shared. So, you are not sharing. No. You are not sharing. It is your year of undivided grace. Say again, my year of undivided grace. Of undivided grace. Wacha tuseme hii kwa Kiswahili. Ni mwaka wangu wa neema. Mwaka wangu wa neema. Ambayo haigawanyiki. Ambayo haigawanyiki. Kwa kile niko nacho. Kwa kile niko is mine. It is mine. Cannot be divided. Cannot be divided. And even those who are in relationships. Na uliona kama inakufa. It will not be divided. I am telling you. Hata kama ni magari uko nayo. You are not selling. Haki biashara unauza. Atenegeza ore hedire. Ndio ndio kwedia. Atenegeza ore hedire. Come again, Bishop. Meko mapasta na aini mweko. Weka mikono juu wachungaji na wanamuziki. Ona rama na tuganye bojero. Huduma ya nyu. Na makanisa mara murashia. Na oini wa maguta mara maneyo. Moina oini wako inatu. Tamare rio mothe. Utukata wanyu. Makanisa manyu. Na huduma yanyu. Teraga ekana igere. It will not be divided. Makoshira thiro wa kugaya. Muno. Tondu rari 22. Kari igagwo guo na twero. Cia toro ikari igwo na 6. Cia 6 ikari igwo na 3. Yani ni thaburi ragaya go nginya witoro ni araika. Nginya te komenya matarake haso. Ona korandu aigire haria. Rutige kibao. Kibao nduringe na igiri. Akire na 10. 10 nduringe na igiri. Akire na 5. Nikio taraga gatofa tutarora mathira matarathira. Turare mwaka mutukanu twina covid. Twina azimio, twina kupanda mlima, twina kushuka, twina baba, twina shosho, twina anko, twina anti, twina ko, twina wajakoya, twina ko, twina makia theruti, mara twina goko, totiramenya kana ni tano tena, kana ni tano yodorewe, totioe kana ni ometo kweho. Kana no sebukati turare mwaka mugayanu no thaicire. Yes. Oh, we are in a settled Kenya. We are in settled Kenya. Yes. With a settled government. Yes. With one government. Yes. Hakuna nusu mukate. One government. Hatire kindu gya kugayanu. Tikaga yanuo ona we gwakure. Hakuna nusu mukate. Waambie tutigo succeed. Tutira succeed. Yes. Asa. Wacha wajue. Neema yetu mwaka huu ni yangu mwenyewe. Kwa nono ya kama show I'm sorry. No murana swaga I'm sorry. I'm sorry. This year. Oru adokiabu. Adokiabu na githugu. Ni thina adu anyere sida matamuchi. Tadikeriai. Tatero show excuse me.
Excuse me. Na wale kio kamera kiugo kemoga kio tukabe kumuthekerera muri excuse me. Excuse me. This ear. This ear. Atiko kwa ear. This ear. Excuse me. Jani kibe murango ithia. Kususus. Racho Jerry, wasaidie. Wale ugate this ear. This ear. This ear. I'm gonna be selfish. I'm gonna be selfish. I'm gonna be selfish. Gonna be a bit selfish. Because what I have won't be shared. It is mine. It is mine. To recover. Oh yes. Nitono. Nakige. Nashehuruta. Wakoyo. I'm gonna shine. Hey. Gonna shine. This year. This year. My second prophecy. Oh yes. Hallelujah. Urado mbaga netumuhujageria gutongana kuikara wega na kugacira membara na ithuĩ muhunjia merothe wetha andu ahunjirie poverty na mugere na ngoma poverty ya ngoma. Yes. Na mundu othe ukiuga tutikamuhunjirie gutonga ti akwa Ngai tondu poverty has no dignity. Yes. Poverty has no ngwana utongo thino tumaga mundu athie njaga thino Go yago rani cia thiini thina nduri hakiri thina tumaga mwana akwire raini ni thinari ya Kenyatta get through the tata cia muti gwaitoka itata itari andu get through the cia muti to guthondekana go na mbia na kuo gwa thini no God mutiteithie kumena thina mutiteithie eneo ni thoire thina ta nyoka like us ni yoro kimena nyoka thoire thina uri thina utumaga mwana kwira ciero-ini hindi yo kwi kundu ndagitari ni ngatheti marathoma to matire na customer thina utumaga mundu ikare kundu kuria tomaritwa maconi magikuyu tikino na wari Karugia, Kalifarifi, Kerigiti, Mayai, Kenogi, Ngobekuo, Kanugaga, Nahagere to afane wa hitoka kawa korera uheta kwa wa tutikogwe ni wake to tukanitha na twiri araine mothani roiterera no kuduga korago kiuma andu mena riri acha andu aria mena unshared glory maika kudetwo na githungu lolesho oh God Lovington Meble Kileshwa Ruda ona kagemirire guothe kwa thini kianda kware kangemi kwaga yo goko goitonga gugitwa Mountain View diketekana gikoyo daimono ria toire unyitete hando iragage na inyui nigetha ati uture hando ciandi omothe Ngai wa iguru Ngai ora wandutire ibaga Ngai jeteketie Ngai kondo kwere Ngai wa kaibaga na Ngai wa sugoi Ngai ucio ri Ngai wa sugoi ri na Ngai wa kaibaga ri aroge guteithio nawe waga Ngai wa vita tondu kio vita waga wa Johana tondu kio Johana waga wa Maria mutheru tondu kio Maria waga wa Paulo tondu kio Paulo ora Ngai wa kaibaga na Ngai wa sugoi oh yes hena Ngai wako ndukungi tawako Ngai wa warufaga hena Ngai ukiriri kana wako ndukungi Ngai wa gatondo heko ndurute tone Ngai gohana thoni heko nduruterwo Ngai ucio ri arokugitira ona riu ate mwaka uyu pesa yaku thithino yaku riri waku ndukugayanwo niguo na mundu othe muri wa biashara
gotiro kwendia kindu nigetha ari hathire Ngai nĩ ekũrĩha Yes. mwaka ũyũ Yes. tondũ rĩrĩ rĩu twagĩa na mũthamaki ũtũĩ. Oh yes. Jesus Christ. Jesus Christ. A king who knows us. Wathwo nĩ mũthamaki ũtakũĩ atĩ nĩ tũikare thĩ rĩu Jusufu na andũ aya ao rĩu maume gũkũ tondũ the more maraingĩha mahota gũgatũnina. Ndeto ũcio ciaumana na mũthamaki ũtoĩ Jusufu. Ũrĩa woĩ Jusufu nĩwe wamũrutire thero akĩmũhinyita ũguo kamwana na akĩ understand amũitie thero mĩaka ĩtatũ na akĩmũra mũthee ũguo tiguo kwari. Niĩ ona tini ndarĩ na ũhoro nĩ mũkorwo ngũthũki sana mimi njua mũrũkũ akaniwai sanami najua saa mũrũkũ aliponiwai sasa mimi mzae ndio ni mũthamaki no kinywa mwarie sasa mimi mzae Kajipata kwa ngori. nikaonya niponyoke hiyo ngori lakini kule ndani tukakutana na Mamorio wale Mamorio walimwok lakini hawakukuchanua ati mimi nilikuwa innocent lakini huyo mroko mimi sikuwa nimegu akeroni ndo wogu ore mũthamaki wakwa ri niwe mũni wakwa kuma rĩu mũthamaki wothe ũkũĩ ri ni ũthamaki akũgayagĩra ũrĩa ũtakũĩ ri nĩ gũkũraga akũragaga. Ona gĩkũyũ kiugaga irimo rĩkũĩ rĩtingĩkũrĩa irimo rĩna hau rĩa hanyu ndĩroka no rĩrĩa irĩ guoko riuge tondũ kagera rũciũ ri nditigie kũrĩa gakĩrĩa rũciũ no irimo kuonanĩra kũrĩa wothe rĩu nĩ rĩtiko yĩkiona nĩ rĩa thina magũrũ we nĩ rĩgũtiga ona rĩa njia moko kĩũria irimo kima hũndĩ wothe towe wao tondũ we wako no rĩkũĩ nĩ rĩramenya ũyũ ti nyina Kamau reke kũgũrũ tu nĩ ũndũ wacia rũciũ no tũrĩe kĩero kĩu kĩngĩ no irimũ rĩtakũĩ gĩkũyũ kiugaga rĩkũrĩaga wo mathĩna marĩa gereire tũkũrĩ twothe gĩthamakĩrwo nĩ Ngai ĩtatũĩ Ngai yakwendia Ngai yakũrehe mĩrimũ ya gũkua Ngai andũ kũragana andũ kũmenana for nothing itu rĩa ũru no nĩ twarĩkania roho wa kwĩyũraga na wa kũragana should stop now twarĩria bũrũri ũyũ roho wa kũragana na wa kwĩyũraga stop now. Mĩgayũkano ya siasa rĩu tũtirenda baba tũtirenda anko tũtirenda cũcũ tũtirenda mathe tũrenda economy tunataka pesa wapi na haha tondũ ndetũrutĩra mbia mũhuko mũthamaki nĩ twĩre Ngai tũhe kĩmera no rathime bũrũri no tũhe kĩmera no nyite Kenya guoko ũmĩre Kenya economy ũkĩra wĩtware tũtira gũtũrio nĩ irio cia relief bũrũri witũ wĩ maĩ maingĩ na njũĩ Israeli makũragĩria irio mĩkebe nĩo mendagia matunda nĩo tũkũraga matunda kwao na ithuĩ tũrigicĩirio nĩ njũĩ pastor wakwa wĩtagwo Sir James I watched him through the TV on Sunday njikarĩte handũ decided to watch the sermon he said this and I want to echo him 2023 those maifa we githayo lazy people won't survive 2023. Tell you something? I'm a driver myself and a good one. Not a driver too, I'm a teacher. I'm a trainer. Don't me there to leave your car. To top us in college. The memory moment in a cool. What I go my okay. And myself, Pastor Moredi, Reverend Moredi knows. I want to rest. 2023. 2023 I'll be in Vasha. Gakoro fasha. Natikwero rera. No. Gakoro ndio makusesheji ya kusanganya. Utite keo, utite kakuruteo weke neno. I'm a driver. Mimi najua hiyo kitu. But let me tell you something. Niketi mwana mtijoe. You will come to watch. You will come to watch. Ama vijana wanataka huku Ulaya kututisha. Watajua hawajui. Sisi tuzoea barabara baya tayari. Ni mwitio tuko nako kwa fara ni njuru na tushindagwo ni andu meko fara njega. Handu ithuĩ tũĩ njuru tushinde. I'm telling you this. As a driver, I know one principle. Be focused. Be focused.
Let me tell you something. If you have anyone who is helpful to you, don't let the person go. Don't let that person go. Sijui kama watu wakidima amefutwa kazi. Mkubwa pako pale kutoa macho, I don't know. So, let me tell you. Car driver. Ori otaki safari gari na no ratwarithia. Arekagia thabarĩ maitho make na mũnjigue na mũndore maitho make arekagia thabarĩ atarĩ ona bara atũire iratathi-inĩ eraga ndereba 10 meters turn right, 50 meters turn left, 80 meters sharp left, 9 meters river ona kũngĩaga kinyĩra tarĩkĩtie kuga meters koga bridge makinyire ho 50 meters left yona nĩkũ no acokire rĩngĩ akorio nĩkũ ako nĩ kũndũ hota ibu ĩno rora mabu thiaga kũ tigana ngoma Wafuine nyore menyaga 50 meters turn right. Ona kana mundu rada gukuhikia mundu wina ngoma thaha wa mani uri nuri guoga ino ni ngoma. Thaha wa roho mutheru ni uri kwiraga ino ni ngoma right. Ino ni ngoma turn right. Ora fio make a U-turn kama kwaja kono muhiki mumenya na kifati arenda U-turn bridge na korowe dereva kishika steering kuna mambo mawili involved. Mkono wako moja kwa steering mwingie kwa gia kuma hau ni weterere moimerera na kuguru kuu konge maguta-ini leta uthikire thauti ya engine no iyo nena baira no riu ndanda wajia kwira andu to January ni ndakura nie haya ndakura ero cio murigaine tutungane o haha 2023 mwari thata wan tweke mathabu maharia ngakorwo tondu nie ni ndathie ni kusonga. This lady is my friend. Kuna mambo ingine aniambia isiyo hapa. Gitahi. Ananiambia sharp corner. Let me tell you this. I'm still in my minutes. 10 minutes. I wide up. Geneta muno twaruge kana inyumurugi. Are you blessed? Let me give you the last prophecy. After that, you sit down. My bodyguard, official bodyguard, not the commander, the bodyguard, etago waikachi. Amenilinda kitu miaka 18, being my official bodyguard for 18 years. Over. He preached to me a message that has given me inspiration. Aisraeli meria itune gayatho dekire njira yao marikia kuringa ehingo no isire are mamarumireire me ne farera kiro ne China ui maigira hau tondu hatiari hao hagicokanio ndauga atiriri umuthi kiria kiama giothe uraringirwo ni giaku na njira yo ndikugera thu njira yo ndikurumirirwo ni kieha njira yo ndikurumirirwo ni ruo. God's blessings adds no sorrow. I say God's blessings adds no sorrow. Ona tureke hiko kira kuheruo kayoroke haragania akora kiwira kira kwa stress kayoroke haragania tondu gothe kira turania gikiro giaku make out 5 in Jesus name. God's blessings adds no sorrow. Kaitokagirira mundu kirathimo kena ruo njira kuhingurwo ni ao kindu giothe kana kui kana nyau kana munyama kindu giothe gigwiciria ati ni twahingurwo ne thigari cia Misiri ciaranire ona bara ni irakirwo tugere no ni super highway ire aragira iguru kuma expressway thu ciaranire ino mathokero na ndire jamu magitonya
No matioi. It was just made for me. This is done for me. I say for me. For me. No, I'm saying it's for me. It is for me. No, this is for me. It is. This is not for me and you. It is opened for me. It is for you, for who? Mm. Let me tell you something. Gayoka neoka. Ona magehigire na moko. No menya Ngai nĩ neema. Ani agitagira mundu. Muthenya wa hiki, ginya muhiki ndathia bata. A whole day. Na thiko ici ingĩ gwĩteithia nĩ mau. Koja gũkĩhunjio. Na wameteithia mau. Matada. Gũkĩhunjio. Kĩoro nĩ wa mau. No muthenya wa hiki, ndirĩ ndona mũhiki mũtware kĩoro. Ngai ũcio heanaga neema ĩyo. Ya gũkirĩrĩria. Aromũhe neema ĩyo. May God give you that grace.